Thibitari no yanjirio gwakwo miaka kenda mithiru na itanyitwo gukorwo iri o nene muno gitaru gia gatagati. Aikari a Othaya mena mwihoko ati miturire yao ni gukorwo ikigacirio ni thibitari ino. Na riu twina kirigiro tondu turona kwina mwihoko ni kuhingurwo na andu ni maratangikaga muno. Maybe mundu ni okire ari murwaru, andu ni mokire mari arwaru aingi, ndagitari ni umwe. Aya andu no macabiricirwo Nyeri kana mukorwa-ini. Andutaga wira haha wa gukiendia ga kioski na thibitari ingi kihingurwo ri no nginya tuone wira na niguo tubataraga na thibitari-ini itu Othaya ri igituike ya gukineneha gucoka guthikiria-ini kana mathari kana Nyeri tukuhopu ni tuguthondekerwo guku kinya mirimu ya minene kinya iria minini igiteithiria matura maingi muno kuma kaunti thibitari cia Kairuthi Kihome uguo na Kamoko. Mwikariri giti wa ruhonge rwa wandikani wa aruti a wira a muingi Stephen Kirogo akiuga ati ni mandikite makiria ma aruti a wira 500 wa thibitari uyu na nimeguthie na mbere kumongerera uria kwina bata nginya makinye 1,300. We are happy to report here that with the staff in place, the hospital is ready to start operations, and this will happen beginning next week. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga auga ati thibitari no iri gukorwo rungu rwa thirikari nene ni kuhuthia murigo wa arigitani uria ugomeire kaunti ya Nyeri na muno riria irarigita arwaru kuma kaunti cia nja. Thibitari no riu yambiriria wira ni kuregaregeria murigo uria ukomeire PGH itu na arwaru amwe magiuke guku. Mubunge wa Othaya Gicuki Mugambi nake ni ugite ati thengia wa uteithio wa urigiti ni ikurehe uthii wa na mbere Othaya. Biashara Othaya ni gukura muno biashara na ni ndirahoya andu aria Othaya mena hinya moke make manyumba guku na njokeria andu a guku ngatho tondu migunda ni metikagira migunda ti ya gukomera taito ni makumigayania mendie buroti na twake. Thutha wa miaka kenda mwihoko wa aikari Othaya kuguneka ni thibitari no wahota gukinyanira agikorwo na ma thibitari no ni kanjia gukorwo kiamukira arwaru muthenya wa keri. Handu-ini Hainoro TV deja ya thibitari ya Othaya jitagwo Martin Munene.